na information nä gakorwo cenjetie rå cio koguo na utire må ndå wetagi atä he information aca nä kå matarä ria no gå thoma mathiaga magathoma mitandaoinä kana kamera haha kana haha to koguo maå ndå nä mathiä te macenjetie na information kati. I remember hede mweri munyanyo yo wako ndakarire ati ni ndaheana namba yake but what happened twarikirie tafarira nake twe Westlands mwambiriria ku record murino ka hau munogete ona nduraririkana ni atia luckily at least ni twasaba go lunch wira-ini riu ri mundu mora ahurire thimu ri akihoya namba yake ahoya namba yake ri you know twe team nene riu ri mundu mwakiheana namba ya Dr. Karano reception mundu mwahe gwika atia well ni kwe mundu oyaga kogo ni okugiika akihuriro thimu but gucia hau wa gweta ya andu gukorwo moe mari informed gucia hau ni hacenjetie muno tene andu maugaga ati ni rodo ni ndagitari akoga atiriri ndagitari ni uga kai hari undu ungi urairu ati ni rathi guthinjo niki ndiui ndagitari ni oe no ru ni magukorwo moe niki kiu rarito right wathuthuririo atia ogwikwa atia complications icio ihana atia koguo gucia andu nao ni marathi mathomete na mashanukite magacanuka good Dr. Gikonyo ni akinya ni tukugite jamu-ini so tukuera break ya gicunje kia mbere hau nigetha tugiuka gicunje gia kere tugukorwo twi hamwe nao no nae no ucie na ithu 22488 niki ucenjetie niki uthomete gia gucenjia niki wonete tucenjetie and still tukigira into the next decade niki ugenda twike makiria tondu gutire kimenyi umwe no muhaka mundu agaikara kinora gwa gitara gukugo no twendio twire niki ugenda tuongegerere na niki ugenda tunyihanyihie macio mothe free gutwira tondu no tutungatagira so gicunje gia kere oro riu happy 10 years Inoro TV. Nĩ miaka 10 kuma rĩrĩa ceceni ya Inoro TV yambĩrĩirio na miaka-inĩ ĩno 10 kĩrĩa tũrerahĩra nĩ wendo mũnene ũrĩa tuonetie we mwĩroreri wa Inoro TV gũtigĩrĩra atĩ nĩ twatuĩka ceceni namba 1 kũrĩ rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. Niĩ Wambui wa Macharia tũkoragwo tũgĩcemania tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkarika mohoro-inĩ na mũthenya wa Juma no tũkoragwo tũgĩthomithania makĩria cio ũrĩa tũngĩiga ndũgũ makĩria mĩciĩ-inĩ itũ na ũrĩa tũngĩtigĩrĩra atĩ mĩciĩ itũ nĩ yarũgama na rĩu Inoro TV irakungwira miaka 10 turauga happy birthday Inoro TV. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Muthenya wa gatatu tariki 29 wa 10 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni wa Njiko Njoki General Manager kuma Miles Ventures Limited nderetini ya wendia wa migunda. Zuriland Investments Limited reune makureheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haha barabara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na ni 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho-ini oro kuma Athi Town na kwena thitima mae neighbors barabara ni all weather na ni gated community jirigere. Ukigura cash urenderio 690,000 na ukigura na installment ni 750,000 ukaigerera 150,000 balance ukaheo mieri itandatu. Nayo Macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis kana uhore thimu namba 0768999333. Zuriland Investments Limited, Rio Land, clean titles.
welcome back. Nitwacokereria celebrations gushire ni urona ati miaka 10 ya kinya na you know uria to we've really gone big about it ko tire mundu to ati niturakinyirie 10 years Inoro TV rungu rwa Royal Media Services tutigikinya miaka 10 tutegucokeria ngai ngatho. Secondly, our Dr. SK Macharia ona gutuika ni tukwika uguo tukirekireria, and also our Vice Chair Mrs. Gathoni Macharia, our directors aure makoretwo hamwe na ithui aingi tutangigweta muno makiria ona ndiwe kana nimekuigana list marikio muthi na marigitari maya urona twambiririe na Dr. Jane Mashira, gynecologist akoragwo Gyna Care, na dagitari wa gitathira Dr. Karanu akoragwo haria the surgery right? Yes, na twina bwenyenye mwenyewe Wana Donley. So here we are, Dr. Gikonyo. Netuma na wajira, they are your fellows, eh? And my colleagues. Your colleagues. Oh, okay. Yeah. Ni mugufatira muthomithie lugha ya marigitari nigetha ndenenyo ngahota gufiti ndikonekanage de slightly kinyari mweja. So karibu we no tutauma nawe ndakinya na ndakena tondu na ndakena ni gukinya guku kwa Inoro ni gukora madagitari arata kwa guku na wabui murata wakwa. Yes. Na miaka mukuruto guthie na mbere na nikirathimo no naguo no uraweta mwana githungu hard work. Yeah. Etagwo focus ukarora ukurora thie na niwega gutwita ha turirikana miaka 10 tondu andu magithia na mbere niwega kuririkana kuria moimite tondu muiku nariganagio kuria imite kwa muiku natukire muthungu narigana kuria imite narikana kuria twaimire aria mari mbere itu magongona marutagwo maundu meragwo ni migiro maria maundu macio mari magikuyuri nibenda kuririkanwo namo tondu kuto mire acio aguka na cũcũ mari na ugi wao turikona geta mari andu akigwa matora mekaga nigo miaka matuire mari korona thunguri niririkanagwo ati ona mari na civilization yao mari na maundu ma Ngai mekaga kumatira andu ati matoira mareka nigo no andu mariganagirwo toguo kuririkana hatoimire miaka 10 ya Inoro TV na program ino ya dagitari bata muno nigo. But so far Dr. Gikonyo hari mugaruruku wonete kuri arwaru kuri andu aria magukinyagira na thimu tawe uheanaga thimu yaku publicly so ni mugaruruku mari kuonete hari knowledge transformation and even you know kihera andu thimu akahurira imajiria atiriri ugo ndiraigua ri niguo na mahuraga kamera hau mwahenio cio ndani cia maheni cio ndihoro wa ma no mukona twina boi au ni hama agwe tuhathi maundu mangi koguo ni hena na beta itagwitigira riu maundu macio magarurukite na bemwe ona Dr. Karano ni oyo uguo arau matwiraga magatwira ati program iyo yanyu ya uria dagitari ni iteithiti andu aingi muno makiria makamenya maundu ma kwigitira mirimu makamenya mirimu yukaga na makagĩa na ũgĩ wa mĩnyuĩre ya ndawa nora magĩkwo check up maũndũ mangĩ ta macio koguo nĩ ikoretwo gĩteithia andũ aingĩ mũno na matwĩraga tukametĩkia tondũ rĩrĩ ona wathiĩ na kũndũ kũnene ta Nyĩrĩ ona kũgitwo ihithe by the way no maragi ũhoro waku nĩ ĩteithĩtie andũ aingĩ mũno na andu aingi meroraga na magakena nigo. Dr. Karano Kenjuke hariwe tukiambiriria ri gutiari laparoscopy but now gukite njira cia laparoscopy na maundu ta mau no nyende kuigwa riri changes of technology taru maybe CT scan icenjetie no uria twambiririe laparoscopy tukiambia 2015 it was not there later introduce na tukihota guthoma uhoro wayo what happened riri laparoscopy ciongererekete kuno akorwo hindi iyo ciari nyinyi ciari no uhoro ucio also endoscopy hindi iyo iria ciari nacio ciari nyinyi no technology yari ho ni ati ndiari guothe no taro ni ukuona taro ira taoni ino yagire machine ya CT scan kwari uhoro munene muno ka CT scan karagakirwo na ka MRI karia kambiriirio guciari Ngong Road so indo icio ciari ku no ni ati itiari guothe now hindi tukiambiriria hari undu Dr. Gikonyo ugire ndiikana ni uririkanaga toka akiuga atiriri akiuga kanyamu gaka kaundu gaka ni gegukura ni murathi mwega ngimuria atiriri station cia Gikuyu ikiri nyingi muno akiuga atiriri uria kuhana ni tariri
urari itura-inĩ na hararĩ gatuktuk rĩu nĩ kwagĩa kĩbathi rĩu kĩbathi kĩu andũ nĩ megũtiga gũtonya tuktuk mahaicae kĩbathi kĩu ngwĩciria nĩguo wonete. And true, and harĩ ũndũ ũcio ndirikanaga he hĩndĩ Waciama natũcereire atũhe studio no tondũ nĩ mũkũririkana ũrĩa twagagĩte Ruiru, Westlands na kũ ngwĩciria Dr. Jane woka starehe mstarehe ndakora mũkinyĩte gĩikaro gĩkĩ oka tũkinyĩte State House, but I remember nĩ twagĩire na discussion ũguo, so agĩtwĩra atĩrĩrĩ egwĩciria one of the things ĩtũmĩte to succeed nĩ tondũ Mandela ugaga atĩrĩrĩ, you speak to a person in English, you reach to their minds, but you speak to them in their mother tongue language ugakinyira ngoro ciao. So Dr. Karano ndĩrenda gũsupport ũrathi ũcio twaheirwo nĩ Dr. Gĩkonyo atĩ tarĩu he ũrĩa mũhotaga gũka mũgatũtarĩria ũgatwĩra maybe mwena waku gĩtathira nĩ kuga atĩ Dr. Jane gũtarĩria atumia hormones na maũndũ ma uterus na kĩndagĩtarĩ Gĩkonyo ngoro no ngĩndarĩria na gĩthũngũ rĩ nĩ ngũthiĩ ngĩũraga, barĩu mũkahota nginya kũruta the most complex terms na maũndũ marĩa maingĩ complex tuonaga thibitarĩ mũkamacabicũra, if that is the right word. Agĩkũyũ nĩ njikaraga ngĩendaga correction tondũ na wagĩkũyũ itũ they are not forgiving ũhĩtagia ũtandĩkĩtwo hau so even that kota gukinyira mũndũ na language araelewa, I think it has also raised another success. Dr. Jane Kenjoke kuriwe kamrembo gaitũ mũthĩ nĩwona we are very cool. He maũndũ mangĩ hihi tarĩngĩ wonete mogarũrũku ngwendaga gũtheka ũkiuga ũhoro wa Gĩkũyũ kwaga forgiving gũtuĩka forgiving nĩ papo hapo kĩndũ kĩngĩ tũmenyete nĩ kwaria Gĩkũyũ yes tuge othe ona ndikĩrora show cia tene andũ mathiaga mamenyete kũria na kwaria na maũndũ maya ma medical na Gĩkũyũ, no kaũndũ karĩa kanene kangĩnyonete mĩaka ĩyo ĩkĩhĩtũka nĩ ũrĩa ũgima wa mwĩrĩ wagĩrĩte. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mathiĩte na thĩ, no nĩ tũkĩrora population generally ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Ngaine nĩ wagĩrĩte, na nĩ njũĩ nginya Dr. Gĩkonyo na Dr. Karani nĩ mekuga nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo mathomete. Rĩu tũkĩrora mathĩna ta ma cancer, mĩthemba mĩingĩ ya cancer, na Dr. Karani nĩ makoragwo na cancer nyingĩ na mĩthemba ya ngoro, andũ nĩ mahotaga nĩ ũndũ wa gũkorwo mathomithĩtio na gũkoragwo na tarĩu ũguo ũrauga cũcũ akerwo nĩ gacũcũ gake anga nĩ ndĩronire mũndũ nĩ endaga gũthimwo gaka nĩ gathĩna gakoragwo kuo, andũ nĩ marahota gũka gũthima thibitarĩ gatene hingo mũrimũ ũcio ũngĩhota kũrigitwo. And especially tarĩu mwena waku kaũndũ nyonaga appreciation ya atumia tene matiũĩ mũndũ ndabatiĩ kũ-bleed ena nda, but nowadays nĩ ũrakora mũndũ agĩkũra I am 4 months 5 months pregnant na ira ndĩronire spotting kana kĩ akahota maybe gũteng'era thibitarĩ kamũira gũtuke gũka tũthiũrũrũkĩte ũguo njoke harĩwe Dr. Karano, the fun side of it. Ngwĩciria also kwaga gũtuĩka so serious maũndũ ma medical, tondũ wa mbere ũmenye mũndũ wothe ũratwĩrorera akoragwo mostly nĩ mũndũ ũgereire, onakorwo tiwe basically ũrwarĩte nĩ ena mũrwaru, it concerns them either gũkorwo arĩ third party kana the primary or whichever level arĩ, no rĩu rĩ ũgĩũka na ũhoro wa tũrũgano, so ngwĩciria ona ka side show kau rĩ gagateithia mwĩroreria kona it's not that serious. Weta ndagĩtarĩ Gĩkonyo haha rĩ oka agakwĩra Wambũi ndiracokia kĩũria kĩa ngoro icio tũtiraria na mwĩ gatagatĩ ga show, so rĩu ngarigwo rĩu anene akwa manjũria nguga atĩa, but surprisingly yakinya kũrĩ audience tarĩngĩ akacenjia kuma harĩ ngoro akambia gũkwĩra atĩrĩrĩ tarĩu nĩ waririkana Matifũ na ndangĩakuire tiga ahũrirwo gĩthemba kiu ahũrirwo kĩongo na rĩu ahũrwo kĩongo, you know the diversion of the way of teaching. Kwanja tawe master wa tũrũgano ngwĩciria ĩyo nĩyo art of conversation. Ũngĩikara na Gĩkũyũ mũndũ ndegũkwĩra atĩrĩrĩ ndathiĩ wĩra ekwambĩrĩria na rĩu ĩ tareke ngwĩrĩra gũthiĩ auga tareke ngwĩre ũkamenya rĩu nĩ ithaa rĩmwe rĩu koguo ng'ano icio ngwĩciria nĩguo Gĩkũyũ mahanaga. Ti gũikara uge ndeka no nginya hoke na karũgano, no nginya wambĩrie na rĩu ndaririkana mwaka handũ guka athiĩte agĩkona rĩu enda gũkwĩra ũrĩa egũkĩte anyua gacai kamũthũkĩra, no atanakwĩra ũrĩa gacai kau kamũthũkĩra ũkwĩra karũgano ũrĩa guka we anyuĩte gacai na ũrĩa ekire na ũrĩa athire. Koguo mũciĩ ũcio nĩguo Gĩkũyũ. Na makĩria ũguo harĩa hokaga hinya tabarĩra ĩno nĩ gũtuĩka atĩrĩ tarĩu nĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa thaa ĩno, no thaa ĩno
hatire kiritwa gya tha gikuyu-ini koguo no nginya njarie uria ngukwira uhoro wa ki tha no ngure ni kanyamu gekiragwo guoko-ini na ni gaguthima mathaa na gekaga ona nona koguo ndiragutarĩrio gekaga ni ndeka atia ni ndakwira kanyamu ka uria getagwo hau niho hateithagia tondu turu tungicaria maritwa ma wira ucio turutaga ni ukwaga maritwa okay ni ukwaga terminologies icio twitaga niguo bethe turugano tu tugateithia no so ngwiciria nginya gukorwo rimwe tondu riu ni monaga atirire nie ndire ndagitari ta inyu ndithiete medical school but riu kurigwo kou ri kana hita ringi ndagitari ni agwetire kiritwa kiritu ni mugwetirie ni ndaremwo gukigweta riu iyo itumaga matheke magakena makona twacora mara ma ng'ombe twaremwo ni kugweta kina so I think yes the art of conversation akuonia mundu ni tuoka level yaku Kikuyus are not artificial let's be very honest agikuyu turi andu aria arakwenda wiwe so riu nginya njwiri icio cia barathi sometimes tukirwo it is time tweherere uthungu uria muingi tuke haya riu nginya ni ukora mundu agikuria Dr. Jane Machira ndina mane uragio uraramirwo ku waboi no urakuramire tandu mahariwe because they can connect they can relate no mugikuyu uria nyonete wa mukira ati uhana ku Michael Jackson ni ukuyariria Dr. Gikonyo na ngano ni tukaga rimwe karega especially ndagitari ukarega guthomithia oro wa ngoro ukamba gutara ciana ugacira citige kuruira migunda what is niki wonaga ugutugaga ona guthondekaga mundu ri ukamenya mathina make ni mariku tondu mathina to murimu ndiraikana athuri anaku gwitu uria matwiraga hau mbere-ini uria monire mathina ria manyitwo hinga mau mwaka wa 52 uria monganire ku Nairobi magitwara Rang'ata maikro marori magitwara ku na kundu ona ndaingi mathire mau ri ni gwitigera kunyitwo hani muthuri ndiragia nake aranjira atwe ona githie mau ri onire mwanake wa itura wa nyititwo akihurwo oibere muma akamia rucio ni ngagirwo kigera mutito koguo ugi aria na mundu akamia kuri imite na maundu maria maramuthinia matika ma ndagitari mangi ona njira andu twakwa atiriri ungenda gutuika ndagitari mwega ri tiga mundu akuingira hau ati urwaite ku nigukora gutura acha no ahanyuka muno ona ria kurigo na kwambiriria kwanyu kwerwo atia ni ndagika igiri utakiri munene ukuhana witagwo atia kwanyu ni wajini ku ni hithe mwena uriku kana ubuini kana mukambiriria hau riu akarelax aikwira kuria kurwarite na nikio turugano tukwa twibata niguo ona mururu akona atiriri uhoro ucio no ahuthia uria kumakaga makiria ri tiguo kuhana tondu maundu biga ora mapagio ne muri ona mutima ria tuge na githugu maria rio ni maria twitaga na githugu imagined maundu ma mundu areciria aigua kaundu ageciria uria guthuka uria igwire mundu ungiana arwara murori wokira kija atiriri oka tondu riri ni araigua giturwo ni nda turwo ni tikuru muno ndeka uguo hari ndate ndona gaira etakara no 2-3 weeks ago ndirathire kumuona ndema ndiraturwo ni nda njira atiriri tiundu munene ona ni ndura gori mwana de moguo ni ndagitara akiuria murwaru so murwaru ke offended ona ni riu ndigwa kaunda kau ndukamake muno no ndagitari ndokariri ndagitari cio anjirire uguo ri ndaigwe na retirwo turajirie no gwaiguaga na riu niguo ndiraigua koguo ni nie next ni nie ndorete hau so kuhe bata ona mundu agithondeka mundu ri kana ukerire murwaru ri ukamuonia ati to mwaka uguo reciria kuhane tondu waigua giturwo na wina cancer wina TB wina kim to maundu maingi guturwo na kurwara wabuiti undu umwe tondu kana matura woneka murimu gekatia kanini yes na ngima taraturwo na murimu ki ni munene no makoko githie mundu atire guturwo na kuratike ti undu umwe ni itutwaranaga no genda murimu mundu taragutura kana murimu munene nduratura no kuonia murwaru uria maundu bia aguthondekwo no kamuhe hope ona ko fio nduhota gwika maundu manene ri
ndukaneke mundu ate mwihoko. Taru nĩ njũĩ andũ arĩa mangĩhoya namba ya Dr. Jane Machira. No he mundu ngihoya namba yaku nyone uyu no ngararuria mamu wao. So every viewer nehota ku relate na you differently. But taru ni okaga no gakora mundu ona ni agutiga gukuria horo wa o tugire horo wa ngoro. Ugakora kuria tirire murio wakwa rindira muthomithirie nginya Canada, Diaforori, but right now no beshara misuse. And they are able to divert that magagu trust, magatigana ruru na dagitari gikonyo cardiologist, magoka hari dagitari gikonyo fafa. You know, akorwo ni Dr. Frank Jege gukite twaririe maundu ma mental atwira ona uguo tiguo anakera twina othe ici marenda gutugaya, yani it diverts na mukahota gutrustika not just as doctors but on parental grounds. No nyende kuigua ni waku. Mirimu ni mithemba mingi na kuri gicunji kinene no kia mirimu gitikoragwo gitare gia kurwara uria andu meciria kurwara. Umwe ni mundu areciria na uria kuramumakia na uria areciria kukahana kana kuhanite na macio meda mundu akonio wina tha hariwe na ukamuonia uria maundu macio magithondekeka na kana thayo ngoro-ini tondu kiria kiuru muno mwithu wa mirimu tiga murimu guo mwene ni kwaga thayo tondu guku thi guti mundu gatura ithuothe no tudojera guo ara mucho njeraga andu atiriri tiga kumaka tene urathie tondu riri turi thutha na ono kirwara ri tiga kumaka muno tondu kuri andu matararwara ari kare akui ati arathime ni mwathani tondu aci maratararwara ri kuri maikaraga ri utirwaragwo koguo urarwara gukenaga utige kuyana thia ati ndirarwarire karika kuri angi matararwara matararathime kuria maikara kuria mathire gutikaga atia utirwaragwo we ri gukurarwarwo ri chokire mwathani ngabo tondu wikuo ni wikukura wikara okuo mundu akena ki na kirigiro na thayo ngoro-ini ati ona akorwo ni arwara ri ari oku kurwara muno tiguku ari oku ria andu bararwara ndathire kuria utararwagwo koguo kuheana thayo cio wa ngoro ni teithagia muno ona mundu ria murimu nene kena thayo na agete kora mundu marathie na mundu makahutha tondu kuri mirimu utangihonia mundu ungihonia niguo. Aya, Dr. Jane Machira twacoka guka hariwe mostly ni tondu watumia na tugwika uguo wona twacoka thiini wa gicunji gia gatatu ni twakuria atiriri kana gicunji ni kia mbere na gia keri he maundu wonete mega. It is good to compliment twandikire 95 yo wonete hena 2% wonete no wende tucenjie ona tugwike ona uria rimwe matuheaga rutha tugathie mathibitari mao magatuonia maundu macio maritu complicated ma machine magatuonia tukurehere live TV ni yaku. Aya he hangi hitari ngikuona haha wapo imugikona mugikona we are open for that koguo itikira gutwariria no turathi na mbere na kuga happy 10 year celebration Inoro TV ni turacokereria gicunji gia gatatu. Mwaka umwe wa keri wa gatatu wa kana wa gatano gatandatu mugwanja wa kana na kenda igakinyagia nginya miaka 10 nie njitagwo Wambui wa Muturi na handu-ini ha Inoro TV ndina gikeno muno gikwira asanti sana ni gututwa session na bemwe thiini wa rũthiomi rwa Gikuyu ona makiria gutuma tabarira cito cihotane orona ithwe thiini wa tabarira ya uria ndagitari no ta gutugikirikithutie thiini wa ikiro itiganite irio koretwo gituhe mawira matiganite megi kuhotaniro thiini wa tabarira ya ugima mwega wa mwiri. Happy birthday and happy birthday Inoro TV at 10. Inoro TV itagoko kumago. Inoro FM na Jipange na View sasa tunakuletea msafara wa Jipange na View sasa mashinani. Jipange ushinde na View sasa. Tunakupatia nafasi ya kujishindia pesa taslim kuanzia shilingi 50,000, 1500 na grand prize ya shilingi milioni 2. Kila wiki
kuanzia Jumatano tarehe 29 mwezi huu hadi Jumamosi tarehe 1 Novemba. Tarehe 29 tunaanzia Limuru, Kwabera, Nyambare, Kimede, Kagwe, Githunguri, Ikino, Ting'ang'a, Tumberi, tukimalizia Kiambu Town. Burudani ni kutoka kwa Tony Young na Lucy Ng'ang'a. Naye DJ Mark George atupatie mix kali kali. Watangazaji wa Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuembo Bokorino, Jonato Gikonyore na Kimiti wa Getao watakuwepo. Usikose. Nieta mujumbe wa DRGK Karaoke nigwendithiria aruto aito othe a grade 6, grade 9 na form 4 success in your exams. Na Toria Nelson Madera ogire, education is the most powerful weapon that you can use to change the world. Kumwendithiria hinya wa Ngai na muhote gwika igeranio wega na muhotane. Ngai amurathime. Nĩ mĩaka 10 rĩu, mĩaka ya gĩthomo gĩa bata kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũthenya wa rũciũ mweri 29 wa 10 mwaka ũyũ, nyitanĩra na Wambui wa Mũturi mena ndagĩtarĩ Kĩmiri Karanja kuma thibitarĩ wa Santa Mo Specialized Surgical Hospital agĩtũtarĩria mũtaratara na bata wa mbica cia scan rĩrĩa mũtumia mũritũ. Scan ndĩrĩ harm atĩ mwana nĩ egũthũka, ekwo ultrasound. No ultrasound ndĩrĩ rays cia ta x-ray, koguo ndĩ affect mwana. Ona ĩngĩkwo day o muthenya ndĩngĩthũkia mwana. Tukahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thibitarĩ wa Santa Mo Specialized Surgical Hospital. gicunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ ũmũthĩ rĩu ndĩkĩrĩ twathiĩ break marari aruga haha itaraerewa anga marĩ England mwaka ũrĩkũ anga monire mara ya mbere mwaka ũrĩkũ rĩu niĩ ndĩragĩtigwo haha hangĩte niĩ rĩu no manjũririe kamera ĩrokire ĩrĩkũ the latest na manjũrie nĩ cables irĩkũ icenjetie so far na ũrĩa tumuvĩte from the analog media to now the digital media, but it is well na ndakwĩra gũikarania na andũ thomed marĩa atatũ hamwe ti thako rĩu koguo no wega na nĩ matũmĩte menye maũndũ maingĩ mũno makĩria. So you can even pay per month tufatananagia marigitari 20. So how many doctors have I met over 10 years? Nĩ ingĩ makĩria ma marigitari 2,000. So tũgĩcokereria tũrathiĩ na mbere na celebrate 10 years ya Inoro TV na mũno makĩria nginya tabarĩra itũ ya ũria ndagĩtarĩ mbere ĩyo. By the way nĩ wega ngwĩra twaitaga ndagĩtarĩ, but then tukĩgĩa na copyright from Kenya Medical Practitioners Dentist Council right now. Tene yarĩ union right now it's council. So tukimeta uria ndagĩtarĩ nĩgetha tũgĩe na copyright tondũ ndagĩtarĩ can be anyone na koguo no tusuo nĩ anybody. Ũguo nĩguo twacenjire kuma kũrĩ uria ndagĩtarĩ tũgĩũka uria ndagĩtarĩ na no wega no tũkwa appreciate nginya producers aitũ tondũ twambĩrĩirie na Eunice Wangari wa Mwangi, then thaa ici twĩna Lydia Wangici wa Mwangi, koguo nĩ wega nĩ tondũ nginya wa inyuĩ mũtũnyitĩrĩire. He ũndũ ndagĩtarĩ Gĩkũnyũnga na Dr. Karano he ũndũ magweta hinti-inĩ na thaa ici ndĩna atumia nĩ magũkoraga but tukarealize atĩrĩ mutumia ũyũ to bleeding, mutumia ũyũ to fibroids, mutumia ũyũ to all those hormonal changes nĩ harĩ kaũndũ kangĩ okarĩ handũ hacaria gynecologist ũgakora mũrwaru okire gũcaria a mother I should to lean on okire gũcaria mũtarani new and all that. How is that? Arwaru aingĩ mokaga to matiroka tu mere to ani magĩthire hau hangĩ nĩ kũrĩ mathibitarĩ mena marĩtwa manene magĩthiĩ morie no rĩmwe kwanza mũndũ anakuona na nĩ ahote gũkwarĩria nĩ ũkaga nginya mũtare maũndũ mangĩ nginya gwĩtũrĩra ngoro nĩ maũndũ ta mũtumia agakwĩra rĩu ndĩna gathĩna we kuona atĩa. Nĩ kũrĩ mũndũ wanjũragia na nĩ mũthomaga kĩo rĩ wathomera psychology mera aca nĩ inyuĩ mũtũthomithagia ũhota kũmũtara atĩ nĩ ũrathiĩ ũkahota gũthikĩrĩria mũndũ nĩ ũndũ wa mathĩna ũkona ndingĩaga gũthondeka. Nĩ kũrĩ wĩraga kaũndũ gaka gakũrehe tiko tũkwamba kũrora tondũ tiko karakũrehera thĩna, reke twambe twĩcirie ũhoro wa stress icio wĩna cio koguo nĩma.
Okay. So Dr. Karano ugithondeka gitathira bethe ni ndaririkana ni rwa mention ati he hindu wekite orthopedics weciriria ati ocenjie and still ugithondeka gitathira he treatment method cicenjetie na maundu maria wonete andu magicenjia and also akorwo hita ringi no gucomment uhoro wa shoot the heri darutaga wira thibitari ya mission na mission iyo tutietekiretio kuruta wira na nja no ngedire guthoma ni uguthoma kogo ngithoma kiamba ngicoka Nairobi ngithoma MBA Masters in Business Administration kirikia kiambiriria Masters in Orthopedics kirikia ngicoka ngiambiriria PhD in Strategic Management tondu maugite atiri ungenda guthoma utie na thina nawe no tungigwa ati no raruta wira handu hangi hau niho hekurehe thina riu hau niho githomo kiumire now hari undu mwagweta na ndagitari Gikonyo uhoro wa kuhe arwaru aya thayo. Yes. Hau ni hakoragwo na gathina ni ndwariri he balance urageria kunyita ni urageria kuhe mundu uyu thayo no ni urenda kumuhe reality ni kurika rimwe twikarite hana Gladwell Kiarie na agitwira uhoro wa murwaru wa mumakirie muno tondu ni ekito diagnosis akonekana na cancer stage 4 makiambiria kumurigita stage 4 ni kiwi ndegi hono no ihorerio onire murwaru TV ni agikenera uria arahonire akiga uyu ahonera ku na murwaru ucio ndaikarire muno riu ni huguga atiriri ni hari balance to da ucaria ya thayo na reality tukegi ukihe murwaru ucio thayo rimwe ni anyitaga the wrong message ageciria like thina wakwa no athira ndagitari he phrase ugaga ati nduguturo nyuaga dawa no ni ugutura wanyua dawa. Oh yes. Tonyeraga andu atiri ugiakura irio icio kana kunyua maĩ macio kana cai ri ni uguthie kundu utagucoka tondu kuri kamurimu getagwo ng'aragu na kau no kamurimu nda yako ni irio kuona ona shida warajua ri no part ya treatment miturire na irio no dawa no without gucokia gatho muno ndo miaka 10 tora kaundu mundu athomaga na miaka uria irathie reke twaragiria andu tukamonia tondu kuri maundu tangimenya utaikarite miaka mingi tondu no ici no ndui tondu kuri maundu twanona na mwiko no igaga kuri mwaka na ikarekera ki ya ruhia ndugiciaro rucio no koro ruhiano rwakereka miaka 5 kugo njiragia andu anyinyi mahe andu acio akurakuru gitio hari kindu monete gitangithomwo there's something you experience tuona TV no inoro ri ra wambiriirie ri na hari uri ri mundu ngiangiroke aheane program ino uri heanaga ri ona thomeire horo ucio ri miaka yo waikara miaka 10 hari kaundu uthomete kandu kama ndagitari ndamira tanoka tondu we no muhako unyihe no ngire mundu mweru ha atheke program ndagitwarithio twarithagia tondu experience bata muno niguo niko jadira gucokeria ngatho tondu practicals twaga mathibitari ni twanageria Dr. Karano ni twa practicals asanti and also daktari Dr. Jane je ni turiuka twikioka udona gwa kugaina care but he maundu rona mama regitari incoming upcoming graduating practicing no bado no ethe no kona aya mathi na mtindo uyu in some few years to come we lose the line no jarire madagitari anyinyi temere atiriri na bemwe ri tiga guthondeka arwaru kiroraga tha ti mathaa makwa ni makinya ni ndathie haria ona kamweka gauteithia mundu mateithio na mathaa mathirathira utiri undu munene urathi wikara gwaku nyomba wirorete football game tiga kwenda mbia muno ati no ndihire ndige no ndinari mbia ciebata no ticio muico na mbia hana riri mbia ihana karuhuku ya ugenda kabuku handu kana gathia ri obie ukakinyera ri nikakura yes no ikare handu ndaona cikinyera muno ri na igukore ya moyo guo tia kwenda mbia muno niguo ke
kira kibata muno thini wa guthondeka andu gukorwo kiribata wa guthondeka mundu agire kiu ni gikeno kinene muno bakiria ona kukira kuriho mbia. Good. Dr. Karan, he marigitari me thutha waku ona ni uguo Dr. Gikonyo arauga ungijuria hari ndagitari ukaga ndie kana ni rona andu fame driven ona hunjia githe matire ku turona fame driven ona journalist ithwe ukona mundu uyu kiria gitengeranitie nake ti gutungatira andu we arenda tuike celeb athi gicagia andu the magathoma haya hari ungi uguko kaigwa riu ri thibitari yakwa ni kumenyeka toria ndiraigwa andu the makiuririria Dr. Gikonyo kana Dr. Karan kana u already ukamenya. So that is a mentality wakanayo. Well, tatondo kiri muthomu na nikirira turenda ri no tugukuhe chance, but after some time I don't know, goda gutigeria njao. So Dr. Karanu, aria merungu rwaku, what can you advise them, especially amaroka na moka na nikuririkana tukirikia he mundu umwe watwirire atiri one of arimu itu atwirire o magithoma ungiatwikire wina basic degree iyo ni iganite agutera inyi haria mugukinya kana haria mukinyite no nginya ukicarie specialization. Okay, o ungiatwikire just a general doctor wina bachelor of medicine, bachelor of surgery, hau ni hakoragwo haiganite na magitwira ithi no nginya twike atia no nginya turi specialize. Now ithui haria tukinyite ru aria me thutha itu no nginya tumere atiri no nginya ma sub specialize. Ni kuga atiriri tuge we ndagitari wa mahindi ndungiuga we ndagitari wa mahindi general no nginya utuke atiriri we ni region yaku ya arthroplasty ya iru ria left. Okay, ria right we nduroraga we rorake ria left yo no sub specialization. Undu wa keri ni riri every single person ugutungana nake, whether it's in your line or not, there is something to learn. So taru sajari kuri arimu itu twa koragwo nao ukona uyu uri arathinjana ni ngwenda guthinjana take hari ungi ukona uri arathinjana ndingienda guthinjana take. So there are two ways ya kula. Ni ukona mundu uraruta wira uga ni ndenda kuhana ta ucio na ni ukona ungi uraruta wira uru uga ndirenda kuhana ta ucio. Heka undu ndiralan inyuothe mukiaria the round table na to tutirahingaririria ona twathie hari treatment methods twageria kumuria kana hari njira ingi ciukite technology cia machine ni ndiraigwa he handu muroka relationship with the patients. That is one thing I'm getting from every one of you. Correlate na murwaru to gutuika ndagitari wake but gutuika murata wake. Niguo ona koro ngirikairie tukanini ni ndikire mukuru ni theru. I know ndirakiga muri akoro no ri atumia rijida kwero ni to akoro nikukire aria anini kugira na omena advantage tondu kindu kingi mahota gwika ni kuri wega na uru kana wega na kana kaundu gangithondekwo ni ati ni mahota kuhuthira maundu maya ma digital wega muno koguo ni mari maundu maya oguo rauga new maundu maria meru ni makoragwo mari na skills icio koguo no kaundu kega no hari oguo ri ni wega kuhota kurora kuhota uthondeka murwaru utari na tondu ni kuri skills ingi tariu uretwa thomithagio no mwaka ugiga kinya kuri murwaru ukoro kuma kwaria nake kumurora gwiciria ukorwo na diagnosis tugathondeke tu maundu macio ma technology koguo hau niho hakorwo na ngurani hangikorwo na ngurani na andu mongerere utuika patient kwaria na mundu kuigua uria atarakwira. So ni kaundu kariku kangi ungenda kuga na ku appreciate Inoro TV at 10 and also our show Uria Ndagitari? Ni go appreciate na ni appreciate aga Inoro TV muno jiguaga ta ndi mucie na ndanakwira abui ndiguka haha jigua ta turi sitting room ine yako kana yaku tukiaria tondu ni tuhotaga ni mukoragwo ni mumekaga mathomo maya makorwo mari very very practical na mundu akaigua ri welcome na ni kwenda kumucokeria ngatho ta Royal Media Services na ta Inoro na ta Uria Ndagitari show ni undu wa gwitwa gikaro-ini giki na muno nani nihotete gukura gakura kiwira giakwa kuhota kwaria kinya uria ndiciragia no muthe ndathoma muno na ni thikagiriria madagitari maya mangi onui turi madagitari na thento thikage tuthomaga tondu turi go specialize
mundu akoragwo muno agicirio raini yake ndathikiriria Dr. Karano ndathikiriria Dr. Gikonyo na acio angi ona ni ngathoma muno koguo Royal Media congratulations for 10 years. Thank you. Na tuthie na mbere kuruta wira na murutaga wira mwega muno inyuothe producers directors na andu aya othe a wira na environment na tumaito tumutuheaga kana gacai tugikenaga muno. Dr. Karano, yes ni agweta cai ni gwakoragwo cai guku ni uria Wambui ekire koragwo cai na ndimuragia njuragio ni ngauga cai ndicirege no gaturaga gathirire tutoria Wambui uhoro ucio ni gathirire ucio ni uhoro wacenjirie kau ni gekire atia ni gathirire but I think tukiambiriria korwo ni ukuririkana one twacaragia nu tungita na kuri andu twetaga makaga guka tunde maretigira no ri ona ni andu megukorwo magigucaria makiuga atiriri ni ndenda guka hindu ni gucaririe twacarira ngiciria Dr. Gikonyo korwo ni ukuririkana Professor Gaku agiuka guku the late lawyer Judy Thongori yes tugikara hake ha tugicira ni na kinjira atiriri ndikurikajiria atiriri ndagitari urenda tuke twari uhoro wa wills na nyi mutiandikaga wills na rome mutiandikaga ru ndatinda ngiaria hau na mutikwandika but that's we've mourned Dr. Kifata netugeririkana also the late Dr. Judy Thongori. I'm sure she was also a doctor came athomo-ini but it is well ahuruke horo nake niguo yes koguo nitumite haraihu and I think the big change ni tikoguo ru uria ndagitari kurite he subshoots cia uria ndagitari ithe atire ya Kijaruo na hari ingira ciarana na unauliza daktari on Citizen ukima wa mwiri on Inoro FM feature twikago muthenya also so ni maundu maingi muno na ithu tugakora kibinafsi ni muguretie muno. I should thank you all ni mutwikite arata you know we are ogorauga it is like a sitting room tondu tungimero ata studio tukendirikane miaka 15 ire mukoretwo cukuru tari igwa ndagitari ugae na master shigana degree twethomagwo 4 years wathie weke maybe PR kana specialize na kindu kingi. Dr. Gikonyo yura Rekende mucokerie ngao o ringi na ringi tondu riri niä njå kaga gå kakora å rä a må reka Inoro na tå cokirie SK Macharia na å gä wake nä må cokirie ngatho nene må no tondå rä u program ä no rä nä nyamå tå kå rä tie ithuene andå a Kenya na ĩgakå ra homegrown na ĩgatuĩka ona andå guti mũndũ tå thikagä ria rä u ä no na Citizen koguo tå kå rie maå ndå maitå ma gå kå bå rå ri-inä akorwo nä thibitarä tå kå rie citå akorwo nä bengi tå kå rie citå akorwo nä film industry tå kå rie cia kindå cia å ndå ire na tugä na pride yes witira o cio atä nä citå tå rathondeka kä thondeke citå nä guo andå magä na å horo wa gå twä hoka tondå niä njigua ngä turwo må no ndaigua atä må ndå athiä gå thondekwo na kuu Amerika na kå ndå kå ngä na kana nä we haha na ndagĩtarĩ haha kä tå rore ciana citå cithomithie na tå cionie atä maå ndå maya no twä ke ithuĩ andå a Kenya na kũu nja nĩ gũthiraga no gũkũ thĩ gũkũ gwitũ. Thank you daktari ano arigana kuga he hĩndĩ tumaga gwaku Karen thaa mũgwanja bado you know tondu natoka go shoot thaa mũgwanja shoot ko yes tondu na tugishutaga practicals hari arwaru maroka imwe nĩ emergencies and we have to wait so Dr. Karano tutirihe nawe hĩndĩ twĩkĩte practical ya ultrasound na hau 40s na ũrĩa tũgĩte Wambui ũguo ahana ndangĩaga gallstones ko tukiga no nginya tũrĩ ona gallstones tuge Wambui nĩ athiĩte India akarorwo akamenya kana ndarĩ na gallstones rĩu agĩũka hau tũkĩmũthima nĩ amenya ndirĩ tũkĩbet gĩ-lose bet no nĩkĩ nĩamenyaga the answer before but ona ndiathimetwo na nĩwandirikania nĩ ũrĩ thire witũ wa mbũri nĩ atwĩrĩire nĩ gũtũgũrĩra mbũri so that we can celebrate reke tũthiĩ ũguo ng'ombe with all our fans no tũgethire ng'ombe. Thank you Dr. Jane asante thank you for being a blessing ona kũrĩ ithuothe na ona nginya ũguo mũkoragwo atĩ rĩmwe nĩ ngoraga mwipale nile cia insurance ile tukorona guku wira-ini and also nginya andu angi makahota kumwihoka so Dr. Karano I've also learned much from you as well. Dr. Gikonyo you're a father
in a doctor and in a friend. Tashokra you're a father. You're a father. By the way, you're very fatherly. You're very fatherly. True. You and Dr. Jenga na tinaoru oh ne my big brother. Oh ne ore okoraga ati mutigirwo na ciariaga. Kohio hora kofi kamwena mamwanyoke. Dr. Jane is a sister. She's really matali also. Oh ne big brother wa gukuhura. Ati go ginya kwamana ko tida ko kunya ginya mamioke. So, you're a father and you're a friend and you're also okirigithania na haria makinya maria Ngai agutwarite ona ndirikanaga nigetha tukuhost ndirikana twahirwo referral ni our very own chairman ru Dr. Karano na Njeri Machira ni rakiona mundu hairwo ni your boss nitamuhaka ogikinya kana ciara but apparently he's not that nihotaga you know correlate na a father. I've told you you're a father, you're a patriot, dagitari urigitete ma president, so we are proud of you, and also you're a friend no kahota correlate nado, so we celebrate you. Tutigweterera mura celebrate miaka 50 na tutigwetera miaka 20 next year. August 30th. Yes, tutigweterere no 20 ya Karen. We celebrate you now. Dr. Karano, we celebrate you, the big brother. Twahakora nginegetha tutikaheo cai one politician uyu Gafio, so mwende salama. Thank you for coming. Na marigitari aria ungi mothe manoka. Our partners, Karen, Monareha Tabareno, Chiromo Group of Hospitals, we appreciate the Karen Hospital, Chiromo Group of Hospitals, we appreciate CIC Insurance, Equity Afia, Medical Centers, Dettol, Panadol, Lifebuoy soap, oh my God, on a list today gedira. Biosil, madifitari maige muno makiria, aria mwana partner hamwe na idu. And even the medical camp gayamura adime. Togo tigira hau, otatiga dakora. Oririkane nitureka getuka ugati ugima mwega wa mwiri, manikira adimo. Ni otogo tagi gori koyo inaguo, ugashokeria gaigado. God bless you. Happy birthday to you. Oh yes, happy birthday Noro. Happy birthday Noro TV. Happy birthday to you. Wow.